matiga kunyita ogeni ngetha ndimwikie kiharo mutiko na kamuga kanyethe nyinya mbega kunde tumai gicokereria ni gukorwo na Bishop Gesha Njiriri. Thank you. Asante sana. Karibu sana Njoroge. Thank you muno Njoroge wa Githĩnji. Ari mwana yakungaga na cuka mweru ine. Nĩwega mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona nja ya bũrũri. Rĩrĩa kinya ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ kũrĩa tũkũrehagĩra maũndũ makoniĩ ũteti na ũtongoria. Rũcinĩ rũrũ ndĩrenda tũmũrĩke kaunti ya Kiambu maũndũ marĩa mathiaga na mbere kuo makoniĩ ũteti na makoniĩ ũtongoria. Ningirite thĩinĩ wa kaunti ĩno ngacemania na mũthuri ũgwĩtwo Reverend Kariuki Ngari, andũ aingĩ mamũĩ ta Gakuyo. Nĩ ũmwe wa arĩa moigĩte mwaka wa 2017 nĩ ekwenda gũgathurwo gavana wa kaunti ya Kiambu. Agĩũkĩte nĩgetha tũkĩmenye kĩoneki kĩrĩa nakĩo, mĩtaratara ĩrĩa nayo, mĩbango ĩrĩa nayo, na arenda gũtuĩka gavana wa kaunti ya Kiambu nĩ tondũ wa kĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni o mothe nĩ moke kũhĩtũkĩra Facebook page ya Njoroge wa Githĩnji nĩ ekũndehera haha na nĩ ngũthoma ciũria cianyu o ũndũ ũmwe na mawoni marĩa mũngĩkorwo mwĩnamo. Reverend Kariuki Ngari kana Gakuyo nĩguo wĩkaina mũno, geithĩkana, karibu sana kwa Inooro TV. Thank you muno. Nĩguo. Yes, karibu. Ndakena nĩ gũkuona. Thank you na ndakena nĩ gũkuona. Thank you muno. Yes. Tareke tũkũmenya makĩria. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Reverend Kariuki Ngari kana Gakuyo, tũraria ũhoro wao. Rĩrĩa mũkwaria ũhoro wa Kariuki Ngari kana Gakuyo, mũraria ũhoro wa mũndũ mwĩtĩkia, ũndũ wa mbere mwĩtĩkia wa Ngai na mũndũ wendete bũrũri wake, mũndũ patriotic mũno mũno, mũndũ ũthiaga kwĩhinga kũrĩa irio nĩgetha bũrũri wake wagĩre, mũndũ ũtetagĩra kanitha nĩgetha kanitha wage kũhatĩrĩrio. Kariuki Ngari nĩ mwonjoria ũrutagĩra na Gakuyo Real Estate na Ekeza Sacco na kanitha. Icio nĩcio platform cia kwĩria nene, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ Gakuyo Insurance, nĩ kũrĩ Gakuyo Technical na ingĩ nyingĩ cirĩ thĩinĩ wa meciria cietereire ciambĩrĩrie kũruta wĩra. Na ũrĩa mũnene nĩ atĩ Kariuki Ngari kana Gakuyo ũrĩa ũreciria ũhoro wa Kiambu. Thank you muno. Ũkwenda gwĩta Kariuki Ngari kana gwĩta Gakuyo tũkĩaria? Njĩta Gakuyo. Thank you muno. Wauga kanitha nĩ kanitha ũrĩkũ? Kanitha wakwa wĩtagwo Calvary Children's Center ũrĩa ngoragwo ndongoretie ndĩ bishop waguo kana ndĩ mũrori waguo. Calvary Children's Center na ũrĩa ngoragwo niĩ mwene wĩthĩka Thika taũni harĩa hetagwo Gatitũ Castle. Hau nĩho ngoragwo. Ũkoretwo ũtungata-inĩ wa kanitha kwa ihinda rĩigana atĩa bwana Gakuyo? Ndĩ kanitha-inĩ mĩaka 26 kuma rĩrĩa ndatuĩkire assistant pastor. Ũyũ nĩ mwaka wa 26. Koguo mĩaka yakwa mĩingĩ ndũrĩte kanitha-inĩ. Kanitha waku wĩkaine na kĩ? Kanitha wakwa wĩkaine mũno mũno na gũkorwo ũkĩ-evangelize good news na gũtara bũrũri etiraji kana ta nyũmba ya Gĩkũyũ mũno etiraji. Nĩ njiguĩkaga ngĩhunjia kũrĩa gwĩtagwo NTV, nĩ ũkũngora thaa 2 cia rũcinĩ o Sunday, nĩ ũkũngora o Sunday KBC ngĩhunjia ũhoro mwega, nĩ ũkũngora thĩinĩ wa K24 o Sunday thaa 2:30 cia rũcinĩ, nĩ ũkũngora TV ĩtagwo Njata thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ o Sunday, nĩ ũkũngora radio ĩtagwo Coro o thaa 7:45 mĩaka 5, ũyũ nĩ mwaka wa 5, nĩ ũkũngora Kameme ngĩtangatha features iria ndaraga bũrũri nacio, kwĩra andũ kĩbiacara ũrĩa mangĩka, maũndũ macio mothe nĩ monanĩtie ndĩna bata mũno na andũ na gũkũra kwa andũ. Yes. Rĩu ũrenda gũtiga ũhoro ũcio wa gũtungatĩra andũ kũhĩtũkĩra kanitha ũtuĩke mũteti? Kamau nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ nĩ andũ aingĩ mũno matanyitaga
mundu etwo pastor serious kana etwo bishop kana wetwo archbishop kana wetwo serious na undu ucio ndironire rĩrĩa ndĩraugire ngwenda gũtuĩka governor andũ nĩ maranguire serious na rĩu tondũ nĩ ngoretwo ndi serious na marĩtwa ma pastor na ma reverend nĩ ndĩrenda kũrehe face ya governor mũndũ mwendi Ngai na mũhunjia Bwana Gakuyu kwanyu nĩ kũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu? Gwitũ nĩ Thika, ndaciarĩirwo Kĩandutu na ngĩrererwo kũndũ gwĩtagwo Mũnyũ na nĩkuo mũciĩ. Ũrenda gũtuĩka governor wa kaunti ya Kiambu nĩkĩ? Ndĩrenda gũtuĩka governor wa Kiambu nĩ ũndũ wa reasons cia atĩ niĩ ndĩ mũhoi na rĩrĩa ngũhoya hoyagĩra corruption ĩthire, nĩ hoyagĩra wĩyendi ũthire, nĩ hoyagĩra economy ya bũrũri witũ wa Kenya na ya Kiambu na ndakinya harĩa mahoya ndahoya ngendwo hoe rĩngĩ na marĩa ma mbere batiraruta wĩra ngaigua nĩ ndĩranoga mũno nĩ tondũ tũracenjania mũndũ ũmwe ũtarĩ mwega na ũngĩ ũtarĩ mwega ngaga kĩrĩgĩrĩro ngacoka ngona mahinda ma andũ a Kiambu na ma andũ a bũrũri wa Kenya nĩ mateagwo mũno nĩ atongoria arĩa mokaga matarĩ na interest cia andũ ngoro-inĩ ciao matirĩ na interest cia ũtongoria ũcio metia na Wanjikũ matirĩ na bata nake kana wĩyendi ũgakorwo nĩguo ũtongoretie mũno tũgakinya handũ ta kanitha tũratetera kanitha twĩnja no corruption yĩ thĩinĩ angorwo nĩ mbunge utirĩ na mũgambo we mũhunjia ũrĩkinyia kũu mbunge tondũ ndũrathiĩ rĩu hana tarĩ mũndũ ũraikia mahiga na kũu ũguo no ngona onake Ngai akĩrora thĩ akona aratũmana na gũtirĩ ũndũ ũrekĩka akauga reke ndume mũriũ rĩu no nginyagia twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ Pope ũrĩa ũkoragwo mũnene wa Catholic nĩwe ũkoragwo agĩtawara ũteti na akĩũhe direction ũguo rĩ ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩtwo nĩ atongoria kanitha nĩ kuoneka tũroneka gũkorwo karĩ tarĩ hĩndĩ twambĩrĩria no kanitha kĩambĩrĩria-inĩ Desmond Tutu a South Africa nĩ makoretwo mevoko mũno thĩinĩ wa maũndũ ma change na rĩu ũndũ ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ndĩtuonete kuma hĩndĩ ya thirikari ya President Moi tũgĩkĩra commission after commission atĩ nĩgetha corruption ĩgathira ndĩtuonete tũtingĩhota andũ aya matingĩhota tũngĩmarekereria tondũ mũndũ wĩna thĩna wa ngoro emptiness athiĩ akĩgĩa na emptiness koguo nĩkĩo kanitha ndĩbatiĩ rĩngĩ gũcoka kwaria ĩnja ĩbatiĩ kwaria ĩ thĩinĩ na nĩgetha ĩgatakũ maũndũ from harĩ na gĩtũmi kĩngĩ hiũ ngĩheana gĩaku Bwana Gakuyu gĩakĩenda gũtuĩka governor wa Kiambu County thengia ya ũhoro ũcio wa gweta wa corruption wendi mũnene mũno wakwa nĩ kuona maũndũ marĩa mangĩkĩka na mbeca iria ciheanagwo thĩinĩ wa kaunti na matirekĩka na kuona atĩ tũtirĩ na andũ mareciria Wanjikũ kĩrĩa ngĩrĩa na ũrĩa ũkĩa ũngĩthira thĩinĩ wa kaunti tũtirĩ na andũ mena meciria ma entrepreneur thĩinĩ wao andũ arĩa twĩ nao nĩ andũ macũthagĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa maheagwo nĩ thirikari ũrĩa magũcoka magĩkĩre mũhuko tũtirĩ na andũ meciragia ũrĩa ndĩciragia Gakuyu real estate itarĩ na finance nginya bengi Gakuyu real estate nginya gũkinyia ndĩrĩ thira wa bengi nĩ hakiri ciakwa na hahe mbeca na andũ aya matingĩhota gwĩka ũndũ mena mbeca nĩ tuonaga igĩcokio treasury ũkuo mũndũ ũcio ndarĩ na thaa cia andũ acio aya tabia rũgamĩre hau nĩ mathĩna marĩkũ wonete magũmĩire Wanjikũ kana mũikari wa kaunti ya Kiambu ũngĩenda kũhũrana namo watuĩka governor tarĩu ngĩcũthĩrĩria kama ũhoro wa bill cia thibitarĩ ũrĩa ũgĩte andũ nĩ thibitarĩ kwaga ndawa nĩ wonaga atĩ nĩ kũrĩ na macini cirarehwo nĩ thirikari magavana makangani hamwe makĩresist thibitarĩ icio citikae kũiguithwo thibitarĩ tarĩu cia Kiambu itikoragwo ndawa ũrathiĩ tarĩu Harambee kandi iria nacio cia Harambee nĩ nyingĩ mũno nĩ tũbatiĩ gwĩciria kaĩ ndawa ici na twĩ na mbeca rĩ cigekĩrwo thibitarĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ũkarora ũkona aruti a wĩra ũrĩa manyaririrwo aruti a wĩra nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na union yao ĩkamarĩrĩria andũ ti akenu barabara gũtirĩ ũngĩthiĩ matũra-inĩ mothe ũthiĩ Gĩkũni ũthiĩ Gĩthũngũri ũthiĩ Thĩka ũgakora tarĩu ndaraca ya Blue Post yakĩtwo 32 1932
gutire andu athika matingiona kuona biashara ni tondu ngari iria athii na Murang'a citingĩingĩra Thika na Nyeri iria arĩ na kugu na maundu mangĩ makwaga maendeleo ithomo igacoka thĩ nĩ kũrabatara mũndũ ũkũhota gwĩciria kaunti ya Kiambu maũndũ-inĩ mothe na turehe all diversities tuthondeke synergy ya andu tutikwenda ũhoro wa wĩhũri wa gĩthũri atongoria matingĩikara thĩ governor ndangĩikara thĩ na MP maikare thĩ maranĩrie tutingĩhota kwa chief development twĩna andu marehũra gĩthũri no nginyagia ũtongoria ũcio ũkinye mũico tondu ta rĩu tũngĩrora ta president witũ nĩ wa kaunti ya Kiambu agĩkorwo president witũ nĩ ekũingĩra tamu-inĩ ĩngĩ tondũ nĩ egũkĩingĩra acoke akore the same bara tarĩu mũthenya wa ũmũthĩ governor ũrĩa wĩkuo angĩcoka Waititu gũthiĩ igoti-inĩ Waititu angĩingĩra governor egũthiĩ igoti-inĩ Kiambu ĩrũgame kĩrĩro kĩa president nĩkĩo ndĩraigua niĩ gũtirĩ na mũndũ ũrahota gũcokia kĩrĩro gĩkĩ kĩkuo andũ aya nĩ maingĩra nĩ mahinga development Kiambu no nginyagia andũ a Kiambu rĩu mokĩre na mone hena need kweheria andũ aya na nĩgetha twĩkĩre ũtongoria wa thayũ mũmbunge mũthure MCA mũthure aheo gĩtĩo tũikare thĩ twarie twa chief developments. Wĩra wa governor nĩ ũrĩkũ? Wĩra wa governor nĩ gũkorwo ũkĩiguithania andũ acio othe. Number 2 gũkorwo ũkĩmanage resources wĩna county ĩrĩa ũhetwo thĩinĩ wa devolution we nĩwe manager wa county nĩwe manager wa resources icio na wĩra mũnene mũno nĩ kũgeria ona gũcaria resources kũrehera county yaku kũrora nĩ ũndũ ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũrehwo thĩinĩ wa county ũgune wa njiko development infrastructure kumanage ũrĩa magoti magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo marĩa makũrĩha matuka na maũndũ ma thoko na maũndũ marĩa mangĩ angorwo nĩ ta mĩako ukumenya ati andu ni maraheo approvals icio make rĩu Kiambu tiguo kũhana Kiambu gũtiakagwo Kiambu nĩ maex monekaga nyũmba-inĩ iria cirakwo niĩ ndĩ mwaki niĩ ndiheagwo approvals ona ũtekwenda rĩ no nginya ũkaigua aca gũkũ gũtirathiĩ wega nĩ atĩa Bwana Gakuyo ũngĩka wĩna ngũrani kana tofauti na marĩa marekwo nĩ arĩa marĩ gĩtĩ-inĩ ũmũthĩ kana nĩ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ũmũthĩ yani ngũrani yaku na arĩa meho rĩ nĩ ĩrĩkũ hakinya nĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere? Ngũrani yakwa na arĩa marĩ niĩ ndĩ entrepreneur arĩa nĩ andũ arĩa metagwo entry arĩa magũkorwo marĩ andĩke mathagwo na maroragwo matiagĩ gũkorwo magĩtongoria tondũ niĩ ndĩ wa gwĩciria na nĩ ndĩcirĩtie na bũrũri ũgateithĩka na Kiambu ĩgateithĩka na andũ aitũ magateithĩka. Haya wĩna maũndũ maingĩ mũno Reverend Kariuki Ngarĩkana Gakuyo wĩna kanitha wĩ muonjoria na ũkĩrĩ na ũhoro ũcio wa sako nĩ ũkũhota kũgarũra ciothe? Nĩngwenda gũkwĩra niĩ ndĩ mũndũ more of an executive na niĩ ndĩ manager ũrĩa ũroraga managers angĩ aingĩ niĩ wĩra wakwa wothe ndĩũrutaga na kũdelegate wĩra wakwa mũnene kũdelegate tarĩu wakinya Gakuyo niĩ ona ũnyonaga ngĩthoma executive report thiaga na computer maũndũ makwa mothe ndĩmonagĩra ũrĩa marathiĩ thimũ-inĩ ndĩciria rĩakwa rĩkoragwo rĩa kĩguni mũno harĩ Musa ũrĩa wĩtagwo CEO wa Gakuyo twathiĩ mwena wa Ekeza kwĩna CEO kwĩna system ĩrĩa ĩrutaga wĩra kanitha-inĩ ndĩna atungatĩri 8 thĩinĩ wa kanitha a kũruta wĩra niĩ wĩra wakwa mũno nĩ gũkorwo ngĩmamanage na kuona maũndũ nĩ marathiĩ na the right direction na kuona kambuni nĩ ĩrathondeka baida na kuona andũ nĩ maraingĩra wega ta Ekeza Sacco ũndũ wothe niĩ nĩ oversee na nginyagia twaingĩra thĩinĩ wa county gũtirĩ mũndũ ũngĩhota county ĩika na nĩkĩo ũrona tũrũgamĩte ũguo tondũ ũngĩona kũndũ gũtarakũra mũndũ ũmwe nĩ ũramicromanage no andũ nĩ maheo freedom tarĩu Kiambu aruti a wĩra angorwo nĩ section ya health ũneagwo wĩra wa health no kaigĩrwo spy koguo ndũrĩ ũndũ ũreka spy no nĩ ya gũgũspyaga aruti a wĩra Kiambu makoragwo mena thĩna mũnene mũno. He kanyoni karanjĩrire atĩrĩrĩ naguo na he bata cokie kĩũria gĩkĩ Bwana Gakuyo nĩ maretigĩra we kũingĩra ũteti-inĩ na mbeca iria ciao maigĩrĩire gwa sako yaku na gwa kambuni yaku ya mĩgũnda nĩ maretigĩra mbeca ciao ciahota gũtuĩka nĩcio ikũhũthĩka gwĩka kambeni? Guoya ũcio ndũngĩaga kũringana na ũrĩa andũ mangĩciria no niĩ ndutĩte wĩra wa mĩgũnda mĩaka 18 na nginyagia hau ũguo mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndirĩ ndahutia ciringi ona ĩmwe ya Gakuyo tiga ya Ekeza ya Gakuyo
ndoraga thukumite na nindi account yakwa iria njigaga muthitho wakwa. Number 2, ndĩrĩria andũ aĩkĩrĩza tondũ nĩ kũrarĩ na thĩna wa social media andũ arĩa matangĩenda change. Ndĩrera mũndũ atĩrĩrĩ ũrĩa ũraigua atĩ no ume thĩna wa ĩkĩrĩza atige kuma athiĩ akombe times 3. Reke ĩkĩrĩza ĩkorwo nĩyo we akorwo nĩwe wĩna thirĩ na ngĩambĩrĩria gũtangatha twarĩ andũ 48,500 ndatangatha mongererekire maroka 55,000 andũ nĩ marĩ imani nani arĩa mena guoya arĩa maretigira na guoya wao nĩ Jemi tondũ marakĩona tabia cio igũthiĩ kũthĩka gwĩka maũndũ ma siasa ũngĩmera atĩ nĩgetha magĩe na mwĩhoko wa atĩ ciringi ĩrĩa maigĩrĩire tiyo ũkũhũthĩra. ingĩmera mathiĩ makombe times 3 niĩ ngiuma ĩkĩrĩza mũthenya ũrĩa ndĩratangathire ndatigire milioni 600 bengi ĩmwe ĩrĩa ndahotire gũkorwo ngĩrora that time milioni 600 niĩ ciakwa mwene iria njĩkĩrĩte tũkĩambĩrĩria ciarĩ milioni 300 iria ciĩ kũu thĩinĩ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ mangĩthiĩ marute ciao mangĩtigia account balance ya 300 million. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩnainia ĩkĩrĩza atĩ atuĩke atĩ no amĩnine. Ningĩ nĩngwenda gũkwĩra Kamau niĩ ndikoragwo ndĩna guoya wa kĩndũ tondũ kĩndũ gĩothe ũtaherĩirwo matu-inĩ mũndũ no anine no kĩndũ gĩothe kĩrĩa Ngai aheanĩte nĩ tondũ wa andũ ake ona ũngĩũka na hinya ũrĩkũ. Tarĩu ndĩronire andũ marekĩra mbia njerũ ndarigwo mbia ici kumbe nĩ iria iraheanwo nĩ ngavana arĩa mekuo na andũ arĩa angĩ maraheo makĩigaga ĩkĩrĩza. Andũ mena imani na gakuyo imani matangĩhota gũtuĩka shaken tondũ ndimoĩ niĩ ndirĩ corrupt meciria-inĩ makwa. Ũguo rĩu na ikonomi ya Kiambu yambĩtie kwagĩra tondũ mbia iria ciairwo nĩ icoketio Kiambu. Rĩu kwĩna mbia nyingĩ mũno nginya ĩkĩrĩza thiĩte igũrũ. Rĩu no matigire kũhe andũ mbia nĩgetha ĩkĩrĩza ĩcoke thĩ. Mĩgũnda ya Gakuyo nĩ ĩrĩ title deed. Mĩgũnda ya Gakuyo nĩ ĩrĩ title deed no ũrĩa ũtarĩ rĩ process-inĩ na nĩ twĩtanagĩra title deeds now and then. Rĩu twĩna ona title deed makĩria ma 200,000 ciĩ thĩinĩ wa safe andũ makaga kũgĩra. Ũguo ũhoro wa title gwitũ gwĩ sawa mũno. Aya meciria maya makwenda gũtuĩka gavana kaunti ya Kiambu mokire rĩ thĩinĩ waku? Meciria maya magũtuĩka gavana niĩ ndaneona mũno ndĩ president wa bũrũri wa Kenya. Ndaneona maita maingĩ mũno ta ingĩtuĩka president na ngakĩona ũrĩa tũbangĩte maũndũ wega thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na ngakĩrora andũ arĩa mendaga kuga atĩ no succeed o presidency no succeed o governor na ngakoragwo ngĩhoya kĩngĩkwĩre Kamau ũhoro wakwa wa gwĩtĩkia na kũhoya bũrũri mwega nĩ paramount. Nĩ nyendete kuona andũ aitũ makĩrĩa na makĩnyua na ngona biacara tarĩu kwĩ biacara ciagĩrĩirwo gũkorwo ci international angorwo nĩ anake aitũ matirĩ na mawĩra angĩkorwo no niĩ nyika ndĩna mbeca rĩ no niĩ nyika ndĩrarĩa niĩ nĩ nyonaga nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ in a position ya leadership na to gũkorwo ndĩ kanitha-inĩ na ngeka ĩkĩrĩza ngona nĩ ya faulu ngeka Gakuyo ngona nĩ ya faulu no ngavana ũtarĩ kĩfaulu. Ũguo nĩ nyonaga kwĩna ũndũ wĩ mbere mũnene gũcinda o ũndũ wa ũngavana. Ũguo ti ũndũ ũragĩire naguo ica ikuhĩ wa kwenda gũtuĩka gavana wa Kiambu? Ti ũndũ ũkĩte oro ũguo no harĩa ngoretwo ndũmĩrĩire raini imwe ya kanitha na ngakorwo ngĩhoya. Ta twĩre atĩrĩrĩ bwana Gakuyo nĩguo no kanyoni karahutĩirie atĩ nĩ kũrehwo ũrehetwo kũrũgama gavana kaunti ya Kiambu nĩ family ĩmwe ĩhinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno. Nĩguo ngwĩciria andũ no mecirie ũguo no tiguo. Niĩ ona nĩ hĩndĩ ndĩreka introduction kũrĩ andũ arĩa hihi magĩkorwo marĩ kuo oro othe arĩa matanjũĩ na rĩu system icio nĩ irathiĩ cigĩthiraga ũrĩa andũ maratũraga mamanipulate democracy ĩno ĩroka angonete ĩno ĩroka kĩama-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa JP Jubilee Party nĩ ĩreheria ũhoro ũcio wa atĩ who is who thĩinĩ wa kĩama who is who thĩinĩ wa bũrũri. Niĩ ndĩkĩte introduction niĩ mwene nĩ njaragĩria andũ o mũthenya radio-inĩ TV-inĩ nĩ njaragĩria andũ kũndũ na kũndũ thĩinĩ wa ĩkĩrĩza sacco ndĩna broker ya ĩkĩrĩza sacco andũ manjĩtĩkĩtie andũ mena family cia 55,000 people acio nĩ mũndũ ũmwe na mena atumia na ciana ciao. Koguo niĩ nĩ introduction ndĩkĩte niĩ mwene na mĩthingi yakwa Kamau ndirĩ na mũndũ ona ũmwe ingiuga ũrandeithia
taru no igwe ge billion ithano kiama kia JP ni introduction ndenda kuweka introduction ati ndinoka ithako ndinoka kurora ndiki githini wa kiti ya thirikari wagwa nduri na mundu no muraguteithia na ndikane ngatheti ya iyo turonire muhuritwo mbica na Sonko akurehire mbeca kuria Thika wagicoka wakiuga ndukire na andu maraguteithia na Sonko ni akirete ni ari na mbeca nyingi muno binya cia kuma kuria andu angiarite uti angigweta gikaro-ini giki Sonko ahurire thimu ria mbere Wednesday niguo ndamenyire Sonko ria mbere na ni ahurira thimu ndambire kuigua guaya tondu wa uria ndaneciria maundu megie Sonko na andu aria angi na akinjira atiriri we ni uri tugakuyo wiku ni ndari Nairobi ngimwira ndi Thika tondu ndaiguire guaya muno ngirigo turarutana kuna Sonko na hwairi ucio ndingi akiurire ngi akinjuria ni ndataka gukuona Sonko ayite report kuma ku intelligence ati hena mundu witawa kuyo na ni mundu ura influence muno politics ya Kiambu na akigwa andu aya angi othe ri magwa uria mbia igwaga ta mbia icioga andu aria cigwaga kagwathi na ni ngahambata ta uria andu aria haicaga riu koguo Sonko akinjaria arenda mileage arenda kuraidi na mileage tondu ndenda gite kia gavana na ndenda gite kia gavana ri kae nyoni cia mathagu mamwita kiumbuga wagetekerire mbeca iria kureheire niki wagetekerire ukaigongona-ini riaku niki uhoro wa guka gwake ri riu ni uhoro wa andu angi tondu kwina thina Kiambu na andu mangiona kwina thina ona president ni arona kwina thina angikindeithia ri kana ndeithio ni DP ri kana ndeithio ni anybody ri ithe ndukona ni megututigithukania kana ni megutigithukania Kiambu bara handu ha metikire maikare kando Kiambu ethi uguo ri ni marakiona leadership thiini wakwa ndire na urungi kuri uguo no gwendaga kumenya kana hari wira muratithania na Sonko thiini wa kaunti ya Kiambu gwiciria Sonko aikorwo ni hari rutureka nake ri ni kuigua raigu ena interest ya kuigua no wende hihi undu rajikaga kuma kuri intelligence ningi Sonko menye ni mutongoria wa kiama kia Jubilee na no wende candidate strong nigetha tushinde koguo riu ri makire na interest ya kiama kia Jubilee we kugwetaga kiama kia Jubilee muno bwana Gakuyo ego we Jubilee niki de Jubilee tondu nikio kiama kia muthamaki gitu na de Jubilee tondu manifesto ya Jubilee ni ndenda kumi support irute wira manifesto ya rauga atia manifesto ya Jubilee ni ama endeleo na makia chief ri no ginya makona leaders mena uigirereki na leaders mekunyithania leaders Jubilee right now igiagado mekunyithania leaders tutingihota kwa chief maendeleo koguo aikoni horo wa thitima ni rona ure Jubilee reka maundu maria mothe eigite mabarabara ma kilometers cia barabara iria marenda gwaka kuninokia manifesto no ndingihota kwa achieve ni andu mararwa na andu matari na gitio na presidency na matiri na gitio na leadership ire thuretwo ni muingi members of parliament matiramatia koguo no nginyagia tugie na change kugie na leadership ingihota kumenya meciria ma Jubilee meciria ma president meciria ma deputy mareho thiini wa county na nigetha twathondeka manifesto itu na guku thi ikatuika unified na manifesto ya Jubilee ugiri atiriri gitumi kimwe giaku gia kwenda guingira utongoria-ini ni kurwa na ungumania ni kurwa na corruption na wacoka watwira we wa Jubilee ni tondu ni kiama kia muthamaki wa bururi na hihi nikio kiri na rumiriri ingi thiini wa kaunti yaku ya Kiambu no kiama giki kia Jubilee umuthi ukire kuwo ungumania muingi muno na andu magakinya handu magakua ngoro andu magakinya handu makoiga na matigathurana tondu matirona maundu maria mekirwo ni Jubilee ugiuga atia gwiciria apa theo irio thiini wa sections cia Kiambu no ndigwiciria ati ikiri thiini wa sections ciothe cia bururi wa Kenya na makiria no tuge ati thirikari ya Jubilee ni ikite maundu iti tamariko ndikite maundu ona ngo ni Kiambu kana rija wa Kiambu ngo ni tathitima ta icio ni reka maundu kindu kiria thirikari ya Kiambu yagite ni platform thiini wa county tondu taru wa president ari thiini wa Kiambu na ni araigua kwina threat ya leadership undu cio ni undu wa concern ni undu wa andu othe matiga concerned no nginyagia tuigue mugambo wa rais akikaya agwa guku gwitu ni kwa bara
no nginyagia tuigua guo tondu riri ni arakiuria atiriri miaka ino 5 ingi ndaheo gite giki ri njoke ngore bara teno ri ingikaga mundu wa thayo Kiambu ni karugama koguo ithe turathoma mandiko maria me ruthingo turandikirwo ni president na nie ndigiuga ati Jubilee ati ina corruption ni ngienda kuga ati mundu ni akue murigo wake we mwene ni turaigua Raila agiteta na akiaria na kuguo no Raila araidaga na maundu macio na ni tumui ta ni ndurite kanitha-ini na ni njui ati shaitani andu aturaga njambagia na gutingiaga hindi ya gucambio na koguo nayo Jubilee no nginyagia Raila ekire hinya muno ature cambagia Jubilee na andu ya Jubilee ona matire maigua tugireta maragitikira mbeca ni ndie niguo ni ndie no mundu ni akue mutharaba wake mbeca cia yuthi mundu akue mutharaba wake na nikio ndirera tuingire gukundu guku na nigetha tuhotage na nitugatumira platform ya kanitha muno platform ya gutire kindu gigako kina hinya thirikari-ini iria ngathondeka Kiambu ta kanitha tondu mikora yothe na andu aria aici othe gutire muici utathiaga kanitha Sunday na twa strengthen kanitha kanitha heo mugambo afia mafadha mavika othe maheo gitio thiini wa thirikari yakwa haria mbere rikarugwo ni atungatiri nigetha andu aya maragia minwa ikahuguka makonaga kigongona kia Ngai na no nginyagia kanitha na thirikari cigaikaraga hamwe na ni tukwachieve uguo niguo andu a Kiambu mangienda kana niguo marenda thirikari ya county ikorwo ni atungatiri maramitongoria ndirauga matongorie ndirauga makoragwo hau nigetha magatuhoera na nigetha magaikaria kigongona mundu akiaria akaria na uigiririki tondu uigiririki niguo agaga andu aya mathie kanitha agone CS agone muteti oro wothe mathie kanitha mutungatiri aiko ni araheo gitio thiini wa county ni arindikagiririo ni muteti ango ndaraheo gitio muteti ndari hindi agathikiriria kanitha aya bona gakuyo ni rita ria kuria mbere gucaria gitithio teti niguo ni horo wa ma andu aria urathie gucindana nao ni andu mari makoretwo teti-ini kwa ihinda inene uko macinda atia akorwo kiui guku kanitha-ini tutekumagweta marito guku kanitha-ini ri niguo kuri uteti uria munene muno tondu tutetaga na ngoma riu na guteta na ngoma niguo kwihinya tondu muonaga guteta na mundu urona ningi andu othe mokaga kanitha tondu muhunjia niwe mugi tariu uteti uria menaguo wothe gutiri uteti uranguhiriria uteti wakwa iguru muno ideas ciakwa ci iguru muno wisdom yakwa iguru muno kiria tuonaga kuri utongoria wiku muthenya wa umuthi ni kindu substandard utongoria wao ni substandard uge wao ni substandard riu haha ndi uge wa iguru ugiathana thiini wa thi wina communication kwina morals tugwaka ciragwa ni undu wa bad leadership no nginyagia turehe riu maundu maria mena ungai thiini wa thi na ni turonirio ni Trump ati andu aria mathiaga nyumba-ini ya Ngai no mahote gutoria kiundu gitaretererwo aiko wanjuria ati mena experience kiundu gitaretererwo Trump ndari eka maundu ma thirikari arokire ahitukite maundu maria mamenyeretwo na system ciramomorwo kuroka maundu mangi meru uguo niguo Kiambu gukuhana heno itare ndianyita wega kioneki giaku gia Kiambu county ni kiriko kioneki giako gia Kiambu county ni kuona Kiambu irakura twina brain agode kuri andu oge thiini wa Kenya andu aya oge muno me Kiambu na brain ino iruragwo ni guaya andu makenderio guaya andu makenderio guaya niguo tumagurire guaya ni wenda twagurire muno Kiambu urakiona ni kuragite mundu ngirugama governor nginyagia muthuri ungi akauma Nairobi agoka gutiteithia Kiambu kotaramenya ni ndi njamba gucinda ria othe magiko me Kiambu tondu ni ndirarugamire hindi iria kuroneka gutingirugamika haya gituhe agenda yaku ya Kiambu agenda yakwa ya Kiambu ni development na no nginyagia turehe synergy mundu wothe wina meciria no nginyagia mu youth tumathondekere nyumba cia biashara na tumonie biashara no nginyagia tuhuthire resources cia Kiambu ago ni kindu tutaga kahua ni tuguthie na mbere na kupark kahua kau andu makahe kwi machine cia kupark kahua na gakabranderwo o kuria gicagi-ini tutikwenda andu a Kiambu mokage guku ma industry ma Nairobi tukwenda Kiambu kugie na ma industries naku masadi tukapakira ku na makendio ndituguthondeka timu ya marketing
na nä ngwenda gå kwä raga mau atä kä ambu nä kuo ngå kå igå gä a raithi andå tå kå gå ithia igoti rä a production angoo nä ta ngå kå irio ciacio na nä getha ngå kå igä goro må ndå å rä a må thä ni wa kä ambu arä rä aga ngå kå å rä a må thä ni må no må ndå wa kä ambu nä akåbatara akorwo agä teithio å rä a hakiri ciake cihana nä tå gwä kä rä ra sako må no sako ciothe cia Kiambu mwarimũ tai ciothe cia Kiambu nĩ tũkwenda ciothe cikorwo ciĩ mũbango-inĩ wa kũbandwo na nĩgetha andũ othe a Kiambu tũrenda kũmaingĩria handũ mangĩheo mbeca kũbandwo nĩ kaunti tũkũrehe na mbeca iria mũjadala ũcio nĩ tũkaũtwara kũu ũhĩtũkio nĩ mbunge atĩ sako yothe ramanĩnjwo wega tondũ no nginyagia mbeca cikinyĩre mwananchi no nginya mbeca ikinyĩre Wanjikũ atĩrĩ bona Gakuyo kũbandi sako thibitarĩ na wari ũhoro wacio barabara mĩcara ĩrĩ o hau na mbeca ici Kiambu kaunti yamũkĩra kuma kwĩ national government no cigane kwĩ niĩ ndĩ na maitho marona mũno maitho makwa marona kuma makona Australia na nĩ njũĩ nĩ andũ matarĩ time nĩ andũ matarĩ time ya gũcaria funds Kiambu ndĩrenda gũkwĩra mĩaka ĩrĩ nĩgĩtho tirĩ namba 47 thĩinĩ wa Kenya aca Kiambu ti namba 47 rauga atĩrĩrĩ Kiambu ngwĩciria kwa namba 21 kana 20 rauga atĩrĩrĩ kĩmaendeleo rĩ nĩ ithuĩ tũrigagia nĩ tũkoragwo twĩ mũico tũtongoretio nĩ amũtwa ithuĩ tũgathiĩ tũkaguciana harĩa thutha gatikoragwo ĩngĩ thutha witũ thĩinĩ wa maendeleo ndĩkĩ kĩratũma maũndũ macio mekĩke na nĩ tũrona na maitho maitũ andũ aya nĩ mathaa matarĩ ma gũcaria funds nĩ kũrĩ funds iria cirĩoywo cia igoti rĩa kuma Kiambu nĩ kũrĩ funds iria ciheanagwo nĩ thirikari na nĩ kũrĩ funds ingĩ ũngĩsource kuma nja na kuma kũrĩ andũ angĩ a wendi mwega cia gwĩka maũndũ marĩa proposals ciaku iria ũgĩkorwo nacio cia thĩinĩ wa kaunti yaku nĩ andũ batarĩ tha cia kũrutĩra kaunti ndĩrenda tũhũmũke no tũtanahũmũka rĩ maũndũ macio wagweta maneranĩrwo nĩguo managwetwo kuma bũrũri wagĩa na wĩyathi wanja gũtongorio nĩ andũ airũ ngũrani yaku na arĩa maneranĩra maũndũ macio nĩgetha mau mahingia kĩoneki gĩaku ikinyanĩra rĩ nĩ rĩkũ ngũrani yakwa nĩ morals niĩ ndingĩiya mbia cia mũingĩ niĩ ndĩraruta mbia ngahe kĩama kaunti ĩno ĩrenda yehererio mũndũ wa kuoya mbeca cia mũingĩ agĩikia mũhuko wake mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ kĩrĩa ciĩkaga citichaneragwo na ningĩ mũtwe warwara mwĩrĩ wothe ũkarwara andũ angĩkorwo mũtongoria nĩ araiya mbia rĩ andũ arĩa othe ũici ũthiaga ũgaikũrũka nginya thĩ no nginyagia number 1 twambe tũmon nĩ ũndũ wa corruption kũmon ũndũ tũkũthaitha Ngai atũragire nyoka ĩno ĩtagwo corruption maũndũ marĩa marendekana thĩinĩ wa Kiambu nĩ maũndũ ma Ngai oke atongorie na gũke morals mũndũ ũtangĩiya mũndũ ũtangĩogoma mũndũ ũtangĩthiĩ kũhatĩrĩria andũ maũndũ macio twĩna tofauti nene mũno na system ĩrĩa ĩkuo na kĩambĩrĩria gĩa Gakuyo kũingĩra thĩinĩ wa thirikari nĩ kĩambĩrĩria gĩkũrehe mabadiliko corruption ĩrĩa twona rũa nayo nĩ tũkũmonia church ũrĩa ĩngĩka kanitha ũrĩa ũngĩka na corruption no ĩgũkua thĩinĩ wa bũrũri wothe nĩ ũragweta president mũno ndereti-inĩ Bona Gakuyo nĩ ũragũtũmire ũrũgame Kiambu niĩ nĩ nyendete president wakwa mũno tondũ meciria makwa na ma president nĩ mahanaine na nĩ nyonaga nĩ twaheirwo nĩ Ngai president mwega nĩ ũrakwĩrire ũrũgame Kiambu kaunti ndanjĩrĩte ndigũkũhenia atĩ ndanjĩrĩte ndingĩhũthĩra rĩtwa rĩa mũnene no nĩ mũthamaki wakwa ndakwĩrĩte nowe nĩ umwĩrĩte ona niĩ ndimwĩrĩte ona tũthiĩ twaria nake niĩ ndirĩ ndaria na president atĩ tũkĩaria ciugo ithatũ twanagĩithania jambo ũguo no ndanjũĩ atĩ wega atĩ Gakuyo wega nũ ndigwĩciria no Ngarĩu athomete maũndũ marĩa manjĩgiĩ aya thengio ambe kunde ikaire akahũa na niĩ inyuĩ tũmwe ndareherwo haha nĩ tũgũthiĩ na mbere mwĩroreri tũgĩcokereria ngũkorwo ngĩrora mawoni na ciũria iria mũtũmĩte kũrĩ Reverend Kariuki Ngari oĩkaine mũno ta Gakuyo na aracaria ũtongoria thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tũgũcokereria ica ikuhĩ Ndeciage nĩ ũnyendete mũno
ati no ndige hindira ndagubataraga makiria wa Njohi wanyendirie mugunda na gikunengera mbeca niguo gatiguo ati ukinengera mbeca ukinera ku na twari nao uri urokire ndo ntukite nyabara wa migunda madam overseer nekera savicio no tie ko he mudi njuru kiroko tokorukire ndire nyuma da tuwe mushori muno hao tore hao tuhenagia Gima timarwa mamwe ndimo makugate ona ndothia cukuru takwira we ngiukerira we bani we ukerira nitukuona no njorua nini wegeria kuhuthia nginya na family yakwa yothe ukokari kiondo kile kiondo kia miaka yes muriwa ndio ndo horo na githeka ukawa aliatia kari kia hinyoretie mbeca tiga hau wae nekome mama memete anakia ndiraigwire cikiarererio handu naigwa retu ati kandi mukuheka muciku kuri cia kuko twikirite muhuko tugwikire ati ni ciandu ciana ciaku nä nä ndä rathomithia niä nä ndä ndä racirä hä ra gåcoka kanjia kana gaciarwo å guo rä nä kå igagwo ngemi må thuri aigue thiä ngira ngemi nä cio iga ithano nä amenyaga nä kahä ndärenda å tigane na ndågå ä no biå no kä Thangi muno mwiroreri na muthikiriri Inooro TV o ringi twina Bwana Gakuyo oikaine ta Reverend Kariuki Ngari ni wa kuma kaunti ya Kiambu na ndereti itu ni horo wa uteti na utongoria. Reverend Nini uyu ndoretigira kwa kodaka ya uteti wala kama gwenda gukwira ati agiko ni kuri kindu gitagwo daka gikoragwo nyingi muno kanitha na ni ndahakirwo ndoro tene muno na ngimenya gwithamba ni kuri rũĩ rwĩtagwo rũĩ rwa thakame handũ haha ni maũndũ macio maretwo ndoro kana daka ndi muharĩrĩrie wega muno tondu kuhakwo daka ni atia kuhakwo daka ni kuigĩrĩrwo igenyo kuhakwo daka ni propaganda kuhakwo daka ni kwĩrwo maũndũ marĩa matarĩ mama macio mothe matingĩhaka mũndũ mũtheru gĩko koguo ingĩhakwo daka ona andũ nĩ moĩ maũndũ marĩa megiĩ niĩ na Ngai nĩoĩ na andũ arĩa maramaria nĩ maramenya nĩ maheni marahenania koguo agĩkorwo nĩ kũrĩ ndoro nĩ ngwenda kũmera nĩ kũrĩ maĩ ma gwĩthamba thĩna mũnene ũrĩa wĩ mbere yanyu inyuĩ ateti nĩ nominations nĩguo ta rĩu gũkamwamũrania kũrĩa Kiambu tondũ rĩu mũtiakĩhinga atatũ nĩguo nĩ gakorwo editi nene mũno ũngĩenda cigekwo atĩ nominations nĩ twĩrĩtwo wega mũno atĩ nominations citũ cigakorwo cigĩkithio nĩ IEBC tũraigua twĩna gĩkeno mũno nĩ tondũ wa kũmenya nominations citũ ciĩkwo nĩ IEBC koguo tũtirĩ na wasiwasi na nĩ tũrenda andũ arĩa aendi mwega wa Kiambu na bũrũri wa witũ etiraj nĩ ũrĩa ũkahotana ta rĩu ta niĩ ingĩhotwo thĩinĩ wa nomination niĩ nĩ ndaiganĩra tondũ niĩ nĩ kũhoya ũhoro wa kũhoya kura rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wa thayũ mũno ta rĩu ndĩrathiĩ ngakora tũrarĩ na mũgwe handũ hangĩ mũgwe nĩ mũthuri ũngĩ ũracaria gĩtĩ kĩa ngavana akahoya na niĩ ngahoya na nĩ ndĩrerirĩria mũno tukinye hau na Waititu na Mheshimiwa Kabogo tukinye hau bũrũri witũ ũgimare gĩciaca harĩa andũ marĩrũgamaga mũndũ akahoya kura ũrĩa ũngĩ akarũgama akahoya kura ũgima wambĩrĩrie kuonekana na nĩyo face ĩrĩa niĩ njũkĩte kwambĩrĩria introduce face ya ũgima ti kũrĩa kanjũhũranaga na itĩ face ya ũgima bũrũri ũyũ ũtarĩ ũtakarehwo ũgima umĩte nyũmba-inĩ ya Ngai bũrũri ũyũ ndũkarũgama na nĩkuo ndakwĩra atĩ nominations nĩ cigwĩkithio arĩa makahotana manengerwo certificate ciao
na aria makahotwo masupport na no nyende muno ona korwo no hotwo nigetha bururi urani mundu ni wa muthemba uri kuria wagwo ni gukorwo ari thiini wa leadership wahotwo support toreronire mutumia wa Clinton kuria America ahotwo akiuga ni ndahotwo undu cio ni kwendekana tacokera hau atika ukorwo ni hahituka ati no wende muno uhotwo turauga atiriri korwo no hotwo niguo ngienda no nyende andu mone ndio ndingihotwo no nyende kuona atiri taro ndio ndana gika tundu ngahotwo wanathie ukoria kaundu gakarema kuu no kuhotwo wahotwo gakwa gentle ti bara no nginya uthie na meciria meri undu wa mbere no uhotane namba 2 no uhotane namba 3 for the worst ungihotwo ri be gentle ya umuthi oni kuna kuthiete thiini wa kaunti ya Kiambu no geka kaundu karagu na andu ni kama ona tiga kaunti ya Kiambu nginya ta kaunti ya Murang'a nigunikite muno na ta ambulance ni heanaga indo nyingi muno kuri heanite Murang'a Murang'a tondu Murang'a ni ayonetie goodwill muno Murang'a wathi kuhoya ta proof cia gwaka ukaheo na ihenya kona thirikari ino ri kana ina mathina mayo ri ni ra welcome andu ametagwo ugo andu a Kiambu matigunekete kuma kuri Gakuyo andu a Kiambu ta Murang'a ni magunekete muno na kumakira nyumba cia raithi cia citagwo affordable houses Kiambu ni gunekete ta itura ria Kiandutu ogituiria andu a Kiandutu ni maturite magunikite muno tondu turiganitie na Kiandutu kanitha wakwa na kundu kwa kuingi na kuingi no igue testimonial ci nyingi ango ni atungatiri no makuire managunika muno na utongoria wa Gakuyo andu ingi managunika na Ekeza twina makiria ma andu 30,000 mena roni Gakuyo Ekeza kwa Ekeza koguo kigunikiria ndi heanaga ni kigunikia gutire mbure rore rathi tondu horo waku gati andu maheagwo handa utire ucio ni ndingihura muhuri ni bona Gakuyo ni uragweta thika muno thika Kiambu ina matura 12 mabunge kuma kuria rari tuthi nginya kuria Kirima Mbogo tiga thika ri matura maya mateithikite atia na utonga wa Gakuyo no tana wa Gakuyo twina ofisi makiria ma 50 ile hurujukire kaunti ya Kiambu wathi Wagige wathi Kikuyu wathi kundu gwetagwo Roiro kundu guothe almost twina kundu guothe twina ofisi na andu acio othe aekeza ni andu a Kiambu mahurujukire Kiambu na nio magigana uhoro wa uria magunikite kugera kuri utongoria wakwa waekeza na Wagakuyo ni yendetie makiria ma migunda mingi muno na andu a Kiambu neo matongoretie hari kuguneka na migunda ni hota kumethera migunda na ni kama unyendagia migunda kwa raithi na nikio ndi popular tondu ni endaga Wanjiku agienda kamugunda koguo andu ingi a Kiambu ni ndimonetie biashara ndi magihete maruni thini wa Ekeza thini wa utongoria wakwa na koguo no hote kuga ati the proud muonjoria wa Kiambu na andu ni magunikite ukeri horo wa migunda ni weka wega ni kugata migunda bona Gakuyo ri kuri andu maugaga ati magura migunda gwaku matiheagwo title deed gwiciria no gukorwo kwina mundu wa propaganda ugite uguo no Gakuyo ri state kambuni ile tongoretie hari uheani wa title deed na ni ndireriria muno ira ndiriingira thiini wa kaunti ya Kiambu tondu ni tuwi ati ni tunyariragwo muno thiini wa vici cia migunda riria urenda kuhe andu migunda title ukerwo ndukumahe title na koguo mathina macio ma title deed matikoragwo thiini wa level ya Gakuyo makoragwo thiini wa level ya thirikari na riu Kiambu ungithie kundu gwetagwo Ruiru ungithie kundu gwetagwo Juja ungithie Githurai ino andu aingi muno maturaga na maithori na kundu kuingi tondu ni maturirwo tufuroti twa 40 by 80 na tufuroti tumatiheagwo title deed andu amatura menjera yaria mamendeirie tondu thirikari ni yaregire kumahe title deed maundu maya no nginyagia njuke tumathathauranie na ndenda gukwira Kamau hindi ria kuriuka mundu ta Gakuyo thiini kwanja wakiugo migunda Kiambu ago ni ruona development ile ikagwa Kiambu
nä hä ndä ya Gakuyu nä kawa ä rä a yendaga gwakwo Kiambu ĩtarĩ yaheo approval. Kiambu nä riganä tie na Nairobi, andå othe magåkorwo magäikara Kiambu, no nä tondå wa thirikari mä bango yao mä å ru Kiambu ndä kå rä te mä aka ä yo ĩtano na tå tikwenda Kamau gå terwo mä aka ä ngä ĩtano. Kaba må ndå akå iye mbia athiä na ndagakå iye time tå renda kå save time ya andå a Kiambu mä aka ä ngä ĩtano tå tikanengere må ndå å na meciria ma gå kå ria Kiambu. mä gå nda ä no wendagia ĩkoragwo ĩ yaũ? mä gå nda ä no nä yendagia ĩkoragwo ĩ ya andå na ndiä tå rä waigua igoti-inä atä ndä na cira ona å mwe na ndå kaigua tondå andå binafsi kana mũingĩ andå må ndå tawe akanyenderia ngagå ra koguo ti gĩthaka kĩa mũingĩ gatirĩ handũ ndĩ gĩthaka kĩa mũingĩ na niĩ ndĩ mũtararia ũrĩa mũnene wa ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgũra mĩgũnda na nĩkĩo andũ a Kiambu nĩ manjũĩ mũno na kwĩ na ũndũ andũ a Kiambu moĩ atĩ Gakuyu ndũngĩhota kũmũhaka ndoro na ndangĩhakĩka ndoro tondũ ekaga maũndũ mena ũigĩrĩrĩki na nĩkĩo ũtangĩigua mũndũ akiuga rĩu andũ no mauge ũguo kĩ propaganda no ta rĩu ũguo ta rĩu na ndĩ na wabici rĩ mũndũ akiuga ndarĩ na taito yake rĩ nĩ kũhenania arahenania tondũ wabici citũ nĩ hingũre na gũtirĩ ona ĩmwe hinge na no kũhingũra tũrahingũra ingĩ koguo rĩ nĩ kũrĩ propaganda na nĩ kũrĩ the truth. kũratuĩka nĩ kũharĩrio ũraharĩrio ũgatuĩka running mate wa mũndũ hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2017 no ti kĩa governor ũkorwo mwĩ na mũndũ ũngĩ ũracaria kwamba kũgĩa ngumo kwamba kũmenyekana wega thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu no muoroto waku nĩ gũgatuĩka running mate ya mũndũ ũrĩte kũgweta gĩikaro-inĩ gĩkĩ? No yende mũno andũ othe ndĩmathĩrĩrie haha Kamau atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũnjiguithia ũrĩa ingĩtuĩka running mate wake na nĩ tumĩte ihinda rĩu rĩa atĩ Gakuyu no oke gũtuĩka running mate wa mũndũ. Nĩ harĩ hĩndĩ twarenda mũbango ta ũcio no ũmwe wa arĩa marahũranĩra no thutha wa kwaria nake cikaro ta ithathatũ akĩprove atĩ we ndangĩaria maũndũ mama akĩprove ndangĩaria maũndũ mama no nĩ ndarĩ na bitterness ya ũrĩa tũngĩhota gũcenjia system ĩno ĩkuo no arĩa ndathiaga kwĩra tũrute wĩra ũcio nao ndiwe no tirĩndĩ atĩ mũndũ mwaragia nake ũgĩcoka kuona ndararia ma ndangĩhota kwaria ma ndangĩhota gũkorwo arĩ open ndikũgweta mũndũ ũcio no nĩ ndamũmenya nĩ aregire kwaria ma ndamenya ũcio ũtararia ma atĩ ũyũ aretwo atĩa ũyũ aretwo Wawerũ arauga kũringana na ũrĩa ũraria nĩ arakwĩhoka. Mũndũ nake ũretwo Grace arauga Gakuyu nĩ araitia kũrĩra gĩtĩ kĩa governor o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ o wothe koguo ũthiĩ na mbere na ũguo ũrenda. Mũndũ nake ũretwo MCA Joe Modia arauga Gakuyu kwenda gũtuĩka governor wa Kiambu ndirona hena thĩna ena quality cia gũtuĩka mũtongoria na aragagĩtũra tũthome ibuku rĩa Exodus 18. Mũndũ ũngĩ nake ũretwo mwarĩ wa Methũ ũcio aranjĩra ngũgeithie. Mũndũ ũretwo Njerũ arauga arora nĩ arona wĩ tayarĩ. Kahũgũ wa Mũirũrĩ aranjĩra ngũrie ũhoro wĩgiĩ your education qualifications gĩthomo gĩaku. Ngwĩciria nĩ njũĩ katiba ũrĩa ĩroiga koguo twakinya gĩthomo rĩ mũndũ ũgwĩtwo IEBC rĩ nĩ ekũheana ũtheri nĩ ũndũ nĩ qualified na nĩ ndenda ona gũtindĩkĩrĩria atongoria arĩa maracaria itĩ onao meni rũrũ ta rũu JKUAT mathome governance and leadership tondũ na ũtongoria ũrĩa wĩkuo right now ndigwĩciria nĩ mũthomu. Koguo ũhoro waku wa gĩthomo tweterere IEBC mweterere macio tondũ nĩguo ũkoretwo wĩ issue nyingĩ mũno ndikwenda kũdragwo nĩ andũ arĩa mareciria gwenda IEBC approve gĩthomo gĩakwa. Haya, Patrick Maina arauga atĩ na tondũ ũroiga atĩ mũndũ akombe maita matatũ rĩ nĩgetha mũndũ agĩe na mwĩhoko wa atĩ ndũkũhũthĩra mbeca cia SACCO gwĩka siasa rĩ akuga please Bishop nĩ tũkũhete gĩtĩo mũno tigana na ũteti ruta wĩra wa kũnyitithania ahunjia na kũhoyagĩra andũ a bũrũri wa Kenya. Ũhoro wa ũteti tigana naguo nĩ mũndũ ũretwo Patrick Maina wandĩka. Patrick Maina ngwĩciria nĩ mawoni make na nĩ mega kũringana na ihinda rĩrĩa rĩhĩtũkĩte no ihinda rĩrĩ ndiramba gũtiga
ni gwenda kwamba nginya we mwende kumuteithia nigetha amenye ati ni kurendekana andu mena meciria meru ma bururi na meciria macio macio ni mahitukitwo na ni ndira thina witu na society yatiri ni ndambiriria ni ndaruga mbere koguo aria eterere mwire eterere atungatiri metho uguo ni urona wena thina na society ni undu waku guthi kurugama ni undu wa meciria set up ya uria makoretwo magiciria matekurora ta pope ni mutongoria munene muno powerful politically na andu angi aria manakorwo mari atungatiri gwiciria Patrick Maina ararora kuringana perspective hino akanitha thiini muno hino akiroho muno kana hi maundu mangi ta macio ma propaganda haya andu ingi tawe reverend maguka kurugama itini cio teti matwiraga ni Ngai umareithie Ngai ni akwareithie urugame Kiambu nderwo nguria ni ndiroka na Ngai ati ndimodrag thini wa politics ciakwa kana cia Kiambu no ni joy ati no ngorwo no akorwo aritie ona gutwika ndingiuga nie ni anjaririe ni ndiramba kuona ni ta mundu ni tiga riu gukorwo ndi wa kanitha ndi mundu na ndi muonjoria ni ngirukite gikiro ya ukorwo ndi kanitha-ini mundu ngi akandika kwiga ati andu ingi uyu areto George Mwaura Mwaura no nginya ngakirora message iria muragituma na he bata mukindumira SMS mukanyandikira kindu ngihota guthoma na ciugo iria na gitio gikuyu gicigo nyingi muno ciugo iria na itio wandike kindu ngihota guthoma no ti kindu gitangithomeka hena mundu wandika horo iga ati kuringana na siasa cia Kenya na Biblia uria tarite mu Kristiano ni akuhura siasa utakuhitiria Ngai ningi kweheria andu aria mari mbere andu aria marenda giti ndurona tari kirima kinene areto Benjamin ari kuria mwana wa Shaka ndurona ta wina irima nene muno mbere yaku gwiciria irima nene ricio njega muno hari kugeria na gutesti witikio tondu twina ihinda inene muno tukoretwo tugithamakirwo ni andu aria makoretwo mena record cia maundu maria mawaganu nio monekaga mariega ndenda tucenjie meciria macio ati mundu uria ogerete ngero niwe urariririo na niwe uroneka niwe mwega mundu uria tari undu angika niwe uroneka niwe uri ndungika na ni wega muno kurwa na kindu kiria gitangihotekekana ni mundu tari county ya Kiambu barere gukorwo ti level yakwa no ni level ya Ngai reke ni ndugame ta veso ni ndi veso andu moneka ni mekwenda kiria kingituma Ngai atuhe muthamaki muru wa gutunyarira na niki kingituma Ngai atuhe muthamaki mwega wa gutwenda na wa gututongorira kwagiri uguo ni dry welcome kirima na to kirima gigika ona iria kuringa iria no ndira welcome ena andu marakena ni uri uraria na amwe maruga ni macengia muciriria wao na uria maraiguite ndeto cikonie Gakuyo na ndona angi makiuga mukiri hamwe Eunice Egethuku aroiga ati ndungiuha mwaki wina irio kanua no taguo ndungihunjia wi muteti koguo waigira utatine no kwera kanitha-ini niguo guguthi hihi ni ndironire message ya governor ikiguo wega muno gucinda ya pastor na ndeciria ni hindi ngukorwo ndi effective muno tondu ni ndirathire gwitu andu aria matari magua serious ndi pastor othe maigua ni ndoka taritwa ria governor ndi na ritwa ria governor othe ni marokire ni ngwenda kwira andu ati Kariuki ni uri omwe tu ni muhunjia na koguo injiri nguthio nayo na mbere na ndirametigithiria maundu maria mekagwo ni magavana macio mangiri ni ndiri namo maundu maria ndirenda gwika ni maria matheru gutongoria andu maka chief iroto ciao aiko hena mehia hau ri mau ni ngwetikira gwika mehia ma development tutire tuona uguo thini wa Kenya kiria gutire governor muhunjia gutire governor reverend gutire reverend governor urenda ukorwo wi wa mbere katucenjie history kwagirire gugekagwo maundu na tofauti uria mamenyerete gwikwo na nikio ndi hau na ni nyendete support na ni undu uria umakitie muno
takanitha wa Catholic na fathers aingĩ mabatĩrĩ maingĩ nĩ mahete support na njĩra itarĩ ndona nĩ ũcio nĩ Catholic na niĩ ndĩ mũndũ wa Pentecostal koguo kwĩna goodwill kuma kũrĩ atungatĩri na hunjia na mavika na andũ arĩa angĩ kĩũria kĩa mũico Bwana Gakuyo nĩgetha nguohore nĩ mũndũ ũrauga haha atĩrĩrĩ atĩ arĩa maretigĩra Gakuyo nĩ gwĩtigĩra maretigĩra kuona ũgarũrũku ũngiuga atĩa tũgĩtiriha ũgarũrũku andũ aingĩ matiendete change especially mũndũ wothe ũragunĩka na system ya waganu na system ĩtarĩ njega ndangĩenda kwaga kwamũkĩra igai rĩrĩa amũkagĩra na system ĩyo koguo rĩu na andũ arĩa makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte nao nĩ marona mena kĩrĩgĩrĩro koguo ndĩgũkorwo na kambĩ ta 2 kana 3 ĩrĩa ĩgunĩkaga ĩraigua tarĩ wega pastor kuma kanitha na ĩrĩa ĩrona nĩ tũkũbatara brain ya Ekeza brain ya Gakuyo brain ya entrepreneurship ĩrehwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na hau nĩho ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria oro wothe ecirie maita mangĩ merĩ ũhoro wa Kiambu County na iria rĩa Kiambu na kahũa ga Kiambu na barabara cia Kiambu na andũ arĩa athomu twĩna graduates nyingĩ mũno Kiambu mũndũ graduate na ndarĩ wĩra ũndũ ũyũ no nginyagia aruti a wĩra maumaga nja ya Kiambu matiumaga Kiambu koguo nĩ tũkwenda tũrore Kiambu itũ na tũrore mũndũ ũgwĩciria na bũrũri wa na kaunti yake mbere ya gwĩciria ũhoro wa andũ arĩa angĩ mũgate wa mwana wambe ũheo mwana wa thengiũ mũno harĩ mũndũ ũmwe na ũthũ nake thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ ndirĩ na ũthũ na mũndũ gũtirĩ ũthũ twĩnaguo na mũndũ tondũ politics ndigwĩciria nĩ ĩrĩ ũthũ na ningĩ niĩ ndĩ wa nyũmba ya Ngai angĩkorwo nĩ kũrĩ na ũndũ itangĩenda gwĩka nĩ kũruma mũndũ mũthure nĩ andũ ta gavana ũrĩa wĩkuo na ũmenye nowe ũkanengera angĩkorwo nĩ ngamũhota niwe ũgathiĩ anengere wathani wa kaunti koguo ndĩ na gĩtĩo kĩnene mũno na gavana ũrĩa wĩkuo ndĩ na gĩtĩo kĩnene mũno na arĩa tũra-contend nao ndĩ na gĩtĩo kĩnene mũno na ndĩrenda kuonania face ya alternative leadership na leadership all inclusive saina nje ya Kiambu ĩrehwo hamwe so that to achieve no kinyagia kiugo gĩkĩhũthĩke to achieve development mũmbunge wa MP mũmbunge wa MCA mũndũ wothe civil agonde headmeni andũ aya othe nĩ stakeholder mũthuri wa itũra mũtumia mwanake othe maikare thĩ mauge the Kiambu they want nĩguo thengiũ mũno Reverend nĩguo ndakena nani na